Thiai nani Matthew chapter number 14. Tuigue kiugo kia Ngai. Matthew chapter number 14. Ketoka thage Ngai o witu muno Jehova Ngai ndoire tondu taima koro kuma na githurano kia Ngai kone kurari tugire na ngucanio nene muno andu makienda Ngai ucio mukuru angi makiumarira Ngai uyu mweru Ngai uria maitho ana Ngai uria wenda ndungu acakaba uria mweru kaba Ngai uria muceke muraihu riu wega witu ati ni umwe na aturaga tene na tene na theini wake gutire divisions na I am happy gukoro gitungata Ngai ucio tondu nie ndiramaka ateti othe maiyũire maĩnda na arĩa angĩ last week maraiyũire maĩnda magĩtũmwo mũciĩ na angĩ makĩoyagwo na arĩa makenete mũno after 5 years no magacokerwo nĩ kĩeha kĩu no rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ wĩra ũyũ baba aheire ndũrĩ handũ ũhahũraga atĩ nĩ ngũthurwo anga nĩ ngũgwa niĩ ndĩokuo niĩ na kura ciakwa no njiganu tondũ kura ciakwa no maguta na retana. This is the thing to do. Gutungata Ngai gutire tension. You will never be tensed. You serve God with sincerity from the bottom of the heart. So, anagatotikekirete ide tukirete ho tondu no me aketa no matonyo ni heho na majie guthaithana ringi no aria tutungataga Ngai ni continuous ginya muthenya uria mundu akahuruka. That's the best of this. Appreciate God. Newega kotu we moko iguru biu tumuheru heru ega tondu ndathuragwo na kura kana kiama kana muhiriga. Wonderful. That's good. Amen. Matthew chapter number 14 verse number 22 or 23. Let's start with number 23. We are going to read only one scripture today. Na arikia kugira kirinde uhoro akiambata kirimaini agithie handu wiki akahoe na gugituka ri ari ho wiki nayo merikabu hindi iyo yari gatagati ka iria ikinyaririka ni makumbi ma mai na nĩ thaa cigana wauga kwa thaa cigana gugituka hau wiki agithie kirimaini akiambata kirimaini akahoe na gugituka ri ari o wiki ari ho wiki nayo marikabu hindi iyo yari gatagati-ini ka iria ikinyaririka ni makumbi ma mai tondu ruhuho ni rwagiragia guthieke na ta thaa kenda cia utuku agithie kuri o agikinyaga mai iguru na warutwo ake mamuona agithie akikinyaga mai iguru akinyite mai iguru makimaka makiuga atiri ni ngoma magikaya ni undu wa guoya thikiriria ya andu aitu mathaa kenda cia utuku ni hindi iria mundu wothe otiganie na mawosimani matakoragwo toro hindi andu aya othe thaa icio makoragwo toro otiganie wosimani na hihi andu angi maigaine ona omenye mathaa kenda nirio aici maiyaga thaa kenda nirio mirango tuagwo tondu ni kwikaina wega mundu uria wi toro ni hindi toro umunyitite wega pio ithuri tutakorwo na ici nyomba hindi tuikaraga zima na mokire kenda wega magitua murango wa riko makirenga ngiriro magiikia kahii ndirica-ini kahii kaingiraga kihingura murango na thiini riu magikiingira na uhoreri na tondu murango wa gwakwa waroranite na wa house girl ndahingite mathire makimuria wapi bunda
na akia kimera ni kure marutagia speed diti kwa house girl mago kama horeta wa bedroom na mago thiro ritare mbere tukigua ria kere tugithikuga mari hau magigitwe hoya tugie no horeri na thayo wa Kristo magitwekirira nginya neti wega magituhumbira magikira neti magituririkania kwina umbu magicoka makienja goya kiria mendaga tha kenda cia utuku tha kenda nirio daimono ithiururukaga tha kenda nirio maoru mekagwo no Biblia rauga atiriri tha kenda meri ere yakuite arutwo ekianjia kuhorwo ni ihuhukanio nyinge muno na ciotha icio kenda Mwathani agioka ageire mai iguru o riria mathina ma tha kenda maigana ri no rio Mwathani na kiarekia kuhoya najia gwetha na ngugo andu acio meha arumirira mapu na meiria gatagati na matiuma nao we ekire maiguru o meiria ine na irime ine ne kweha mai ne meha makombe ne meha na ke Mwathani agioka agerete mai iguru ndahoya mweri uyu wenana tha kenda ciaku irio ranya mara Mwathani arokinyokia arogocaria hari uri omuthira ndikwenda gutumire mundu omothe ndirahoya utumirwo murekio omothe ndirahoya utumirwo mundu wa destiny ndirahoya Mwathani agocerere atakete mathina maku Biblia nanyonia atiriri korwo andu aya thina wao wari thi nyumu angiokiirio thi nyumu ko thina wao wari mite iguru angerogira muti kinya uri ungi tondu okeire o thina-ini uria uramagia na thina wao wari mai hakuna tukupitia huku asa kila kiramugia wene oe thina waku wabararie kwi Ngai he mundu wahunjirio kihunjio kiu etebararie thina waku na iguru kwa Ngai ainuka akioya mutumia kia mutumia akigona kama thekage ciritie ni romance tumothe ngocira mabundithio gutuika romantic amwe iguru mama agikena muno kiora daringi kimenda akoro darikia tondu pastor witu turire mundu abararie thina wake na kuri Jehova na wene we thina wakwa leo ni ndikona mukabararia tumia kana mukabararia ciana kana mukabararia thuri kwi Ngai ndenda wabararie thina undu ungioneka ngaru ya junior undu thina waku ngiiguika itiguo tondu Mwathani arikia kuhoya o gwiciria akihoya roho mutheru akimwira kuri andu me mai-ini na ni guthira marathira no undu murangenia ni uyu ni Ngai na Mwathani ni Ngai na ni ari no hoti ekirima-ini hau ahoyagira kwira ruhuho rurukire na rutigathenia andu acio na rutikamagie ringi no tiguo ekire he walked there to ni endaga kumonia witikio practical he walked there agitonyia kugoro iria-ini mai-ini na ndacoerere agikinya ngatari thi nyumu amatungite nginya wenyewe riria mamuonire okeire mai iguru na roka hario abita na Jakubu makirana ino ngoma nie ndiwe ni maita maigana witite Jesu ngoma giuka gwaku to ni murumange tondu do understand the coming neta tukoto mutariirie uri agiriire gukaga namwe aiton tuskete since away niondo wa interpretation ya uri ithu tuonaga kana perception mundu no okena ne Ngai withiini wakio murori oguo tu munyarare na ni ho Ngai auma no uge ndikwaria na ng'ania na niwe wina ndumiriri na ni ho Ngai auma hau ino ni ngoma na ringi ni ho Ngai ari ni hendu teithio waku no hono kiwa kuonekaga so I want to teach you today no nyite kigo gikio gikire mutwe never despise anybody. Did you get that? Number 2 area madekaga adeka number 2 number 1 never despise anybody. Number 2 never ignore any relationship iwe kubwa iwe dogo never ignore any relationship uhusiano wowote uwe mkubwa uwe mdogo never ever ignore chunga hiyo uhusiano
no kore mundu ucio no ekuhoria ni wawe kuhoria maaĩ ma makũmbĩ maku. Never ignore any relationship. No honokio ni mundu he mundu twirigite kwaraniria nake nie about twirigite kwaraniria ta miaka kenda mithiru. We are friends but we went our ways. Twahuru jokanire mundu agithi njira ciake ta miaka kenda tutieregaine. And he called me last week. Arajira mundu no ririkane handu twekaga nona ramuria ri tuonaini he kindu twatigirie na kiria gitigarire kiari giaku riu thie woe. After almost 10 years, never ignore any relationship. Na hata kama hamwezani na mtu na mumeachana na mtu, ndogetikira mutigane undu mutangionana. Always tigia karumu. It's not a must I be with you or we be together every other time. But ni wega gutigia ga space atona tuara no hatiare uru. Todo andu matikaga kigwatio. Andu ara mutarona naga na hau mbere marakoraga ni COVID. Reke COVID ethire tuonane. Murimo uyu wathira ri nitukuonana. Wathira tutinonana. Maja kugana kithurano ithire. Ciathira oguo twaranirie. Riu ni irathirire matiri marona. Barogana kiirekia gutarwo twarie. Riu ninge ciarekia gutarwo reke tu celebrate kana tumoni twarie. Andu gutire hindi makaga iyo ndu cia gutindika aria ngikunena nao. But in reality, ndongemenya mwathani agiukira through agioka in your life. Arutwo mwamuona maugire eno ne ngoma na makianjia ku rebuke eno ne shaitani. Not the tothie na mbere hanini. Nake Jesu hindi iyo akimariria akimera atiri. Rĩrĩa aiguire marauga ne ngoma akimariria. Omereriai. Akimera omereriai. Nenie tigai gwetigira. Nenie tigai gwetigira. Let me tell you something. Ng'ondu ciothe nĩ cioĩ mũgambo wa mũrĩithi. If you don't know my voice, I am not your shepherd. Niĩ no ne mone kũmenya mĩgambo yanyu no arĩ othe ndeithagia. Gũkũ within the walls and without the walls. Arĩa magĩtuonaga mitandao-inĩ ya kijamii na TV-inĩ. They know my voice. Whenever I talk, they will hear it is me. And today, because ndakuhunjire ihinda inini, nĩngwenda wĩrute kũiguaga mũgambo wa Ngai nĩgetha ndũkanete Ngai ngoma na ngoma ndĩkanaria uge amen. Amen. Ngoma ndĩkanaria uge hĩndĩ itũ twĩyuthire twarĩ na andũ aya mũthemba wa kũhonoka ũrimũ aya kũribinĩta twaragia na ũguo nginya akorwo rĩu nĩ zaweria nginya ũkĩmwĩra kabrauthi gaka nĩ kega ndũngĩhota kwaria na gĩkũyũ nĩ kũrikĩrwo aramũra wĩna kaita njega nĩ ũrari naĩ ĩno nĩ ĩrari naĩ ona njuĩrĩ nĩ ĩrari kaida na tũkiuganĩra ũhoro tũkena na ribabuno Ngai akũribaike hau twarĩ tumĩte kũraihu yani nginya kora mũndũ wĩ smart wamwĩraga in tongues nĩ ũrari kayanda koja ũgĩthiĩ ũguo ũrona ko kĩribinĩta ũguo nĩguo twatũire. And now that foolishness ndĩngĩarekire tũkũrane mũgambo wa Ngai a mũndũ mũirĩtu ũmwe rĩ enda kũhikio nĩ kanda na nĩ arĩ mũirĩtu ndangĩtĩkĩra atĩ no arĩirio nĩ Ngai we mwene. Boy ono nĩ oĩ kwa mũhiki ũyũ na nĩ oĩ harĩa akomaga. Yathire kĩgũra toci ya mahiga matandatũ na ĩgĩkĩra meru ĩgĩũka kwa thaa kenda cia ũtukũ ĩgĩtharia nyeki kũringana na ũrĩrĩ wake. Nyũmba igũrũ ĩgĩtharia nyeki ĩgĩtigia ha toci ikimũhũra toci ũguo ka ĩkiuga waithera mũirĩtu akwa ũguo akĩona ũtheri akĩona ti itherũ
Ndona Jesu. Ndona Jesu. Wakaine kwereo kwaga. Akamora dakwera terere. Nejiguite mahoya maku. Okaumagara rocio ororete na njira ya roini. Na okiringa roene gugakinya atere. He mundu rume ugakorwo ikarĩire ihiga ena t-shirt ndune. Ucio niwe nguhete atuĩke muthuri waku. Waithira gicuko riria gituria maru akiuga nĩ ndaribinĩta nĩ ndarĩ naĩ nĩ ndarĩ kiuta nĩ ũndũ wa River Station na nĩ ũndũ wa River Kinda. Oye gicuke kihoria tocie kĩinũka. Waroka gukia ikihura itonyo itune. Egeikoroka roe. Na kabaibu karia kanini ka Gideons. Egeikarira ihiga. Igethie kwegera thaa 4:05 ri. Uyu mwari wa baba. Kadonera tu ndio yake mugeithie mwari wa ithe witũ kuhana. Na riu muiretu ni orauga. Nĩ kumererwo nyumereirwo nĩ ũtheri mũnene na mũgambo. Na ũndũ ũcio ũkanyinainia na ngagĩa guoya mũrũ ithe witũ. Tondũ ti-itherũ ndeto iria wahete ngĩrega nĩ ciĩkĩrwo mũhũri. Hatirĩ. Ndakũra ng'ondu nĩ ciũĩ mũgambo wa mũrĩithi. Ndahoya ũtukũ wa ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũmenyithie kũigua Ngai na kũigua mũgambo wake. Na kuigua mugambo wa thũ nigetha ndukana make decision igatũma ũrĩre in your life. May God give you that discerning spirit. Oh yes. Arutwo mambuona nao matia discernire maugire ĩno nĩ ngoma, hii ni pepo hii. Nowe akĩmarĩria kĩmera nĩ niĩ tigai guoya. Ndĩrarĩkia kũhunjia, I'm getting you somewhere. Tigai guoya nĩ niĩ. Nake Peter agĩkatia. Nake Petro akĩmũcokeria akĩmwĩra. Petro akĩmũcokeria akĩmwĩra atia. Mwathani. Ongorwo nĩwe njĩra njũke harĩ we. Basi akorwo nĩwe marĩ o meri-inĩ na no ĩrahiũrio nĩ maĩ na Vita ni mtu wali urume mwingi muno. A very daring character. Akirora ogwo we toni endete Jesu muno. Akirora ogwo kemura mwathani. Ari o haraihu. Mwathani. Akorwo ni were. Kejera njoke otogwo we orokira iguru ria maĩ. Negetha ngoni famu ti komare. Hotithia gokogwo. Muthenya wa muthi aria mandikaga message ciakwa. Andika hau kiongo-inĩ kia message yaku focus. Write the word focus. Ngai nĩ athoire vigeu. Focus. Wauga A, let it be A. Wauga no, let it be no. Maheni maroima nĩmĩ-inĩ citũ. Maheni maroehera nĩmĩ-inĩ cianyu. Ene kiona kadira tukugwatithania andu haha hindi yo hiki mutheru ni tumwaragio ringi ni ukuoya mundu aja uyu umutware athia gatuka mutumia aku akuhikia kauga ni ukuoya mundu rume uyu agutware agutue mutumia wake wa gukuhikia ni uri mwendaga Hedi ya thina na wega hedi ya ndwari ona hedi ya gima mwere na thaici tuthuri tuingi turagarũrĩrwo rĩrĩ nĩ ciana uria waugĩte ahũrire weru gathuri karwarire na gatano kagutorio nĩ karerũhĩtio hiki nginya mĩhĩtwo ĩyo rĩu karegarũrĩrwo rĩrĩ kakiumaga mĩeo ĩhana kwaya Gatiri thauti gatanekĩra soprano, alto na bass. Mweo muhana kwaya ya Zaweria. Let your yes be. That's what is to be godliness.
If you won't do, say I won't do. Na nenda muri hindu akitondu Ngai ni athoire irimo Pastor Gitita ongikera nira undu hingia. If you don't do it, you withdraw. Akohe mundu were iri undu haha handu hakumwihithaga guku mukore mwire ndiru iria akanjire siwezi tondu nyonaga kwaja na kera ire tiro mature mathakaga game cio rimu tondu kuna mwana kioria uyu na madate hanini ta wiki igire itatu one uyu arogia mitambo mwena uria igwire kwira nyite tari si athame kinya kanitha orio ni kiugo kuna demu mwingine hapo sakangia nione hado guthama kanitha ri ndukore wa ngari mwire wa ngari uria twaritie ri nini jehereire ohoro uriku and I wish you all the best. Hiyo sio kitu kufanya uhame kanisa ona wetu kore mundu mwira ndavaci ni ndiho ndo wanjurire ndehiuhire gwitikira tondu ndari under pressure no twathiathia uria ngororete ri ni ngona tutingikira nawe nyumba imwe no ngwike uru reke tutigene na horo cio hura weru tiga kwitigira withdraw. Don't fear to say no. I said it but I won't do. And this is godliness rather than being liars. If it aramura mwathani akorwo niwe if treats you jera joke mwathani akemwira nake akemwira oka nake mwathani akemwira oka na Petro akiuma marikabu tarara Petro akiuma marikabu oguo yona mundu uyu ti daring very daring spirit ni etikia ni wiyoria na reko Ngai no atohotithie witikio ta ucio ati ni etikia ni mwathani na ni aigua mugambo pio ucio ni arutwo ni moyo mugambo wa mwathani. Do you know they know his voice? Oh yes. Amoito ha matangikimenya Ngai akiaria mutiririkana mere Magdalena roshini athie berera-ini agikora ihiga ni rieherie na agikora Jesu ndariho agitonya mungu-ini akiona matangari mari ohetwo matami akiona Jesu ndariho akiuma akiriraga akinya nja wa kaburi akiugaga ni maiyete mwathi wakwa agikayaga akiriraga na kigiriko ni maiyete mwathi wakwa akiona mundu aikarite kando haria ahanaga tariwe mwene mugunda ucio tare mukurima wa mugunda ucio agithie kumukuhiriria akimwira ni maiyete mwathi wakwa na akimwathani akimwita Mary oguo tu Mary akigwa ni mwathani kuga Mary akiuga kariwe mwathani agitengera muhimbirie Jesu akimugiria kimuna ndukahutie itakinyete thamakine wawa mugiria muhimbirie nane mumenyire kimuna garu ko uguo othio tengere okore arutwo ona Petro omere othe tosapia Galili othe tukutane Galili ndendire kumenya aragara ko wethie wetiga kumenya nguka atia no tucemanie Galili tondu nie niko yani ri handu ha matwarane aramwira wethi arutwo methiini nyumba mehingirite. Biblia inasema wakiwa ndani na wakiwa wamefunga mlango akasimama mbele yao. Mlango umefungwa, wamekusanyika ndani, lakini Yesu akasimama mbele yao. Naomba pale umefungiwa na uko ndani na mashida yamekuzingira, asimame mbele yako. Na akisimama mbele yako kuna ukombozi utapatikana. Mpe Bwana makofi. Mere atangarire agethia kiuga gatuma nake ni ajareria na ndamuona na mumenyire na kiugo kiu tu tondu uri ariukire hana tigwa hanaga agethi. He was transfigured. Ari na riri ungi na nikiaregire nginya hag tondu mwiri uyu ari naguo ni wa kuinuka agetikirire nginya kuhimbirio ni mundu alikata kabisa. Ari na mwiri wa guthonga na menyagira thiko nini muno nao na nikiugire thiwire arutwo othe nginya Petro tawecira kiongerera nginya Petro arutwo othe nginya Petro. Petro aragwetwo exceptional niki tondu nio ikaine ni mundu akohiukirwo ni mundu wa taraikara handu atarona kindu ni amukanite haria na thaicio nini tu mwathani abo thiko ithatu
ni acokete thito na karuta neti ciake cia gutega na agacoka ruwi ohoro cio netu tene wathira maguru mathiko mathikane we ari ruwi wira wake acokire wira nikio mutumia uyu arero wire arutwo the nginya Petro yani aria kine kumuni maramuni maroria Ngai no ni kwere to Isaya na ugite thiko yake tatu na kariuka tutigeterere aria kimaregeire TV ni mone maumirira marorete kore guguthie thiko ni cia thie ithatu ni augite ni akariuka othe marorete oguo marorete ati mwathani ario kire makona wa Jakoya magana matatu riu wakitera kia chatere mwathani no aguka maikarete oguo no ne kaba acio gukira uyu ndari na wira nake erowe umete ho ne atuite horo cio no wathira ne nyamu ciake aratega na ndukamuhe story icio ndenda kuririkana ni kuruta agitaraga nikio Maria Magdalena arerwo uthie wire arutwo the nginya Petro tucamanie ku no wega wa Petro etekia narua tondu akinyirwo ne ndumiriri ati ni muri uku tucamanie Galili ningi ake wa tene tiringi akiuga ndingetekia agikora Johana macongana na Johana makimwira ni muri uku niguo matha atwira Magdalena atwira ni muri uku ate ni muri uku akiuga cha gwetekia akinya mbirira-ini magicomoka Biblia yugaga they went into a supersonic speed akoni kurugwa tengerwo thino na buruti ndari athi uguo uria speed athirwo ni Peter na Johana no makinya mbirira-ini Johana to niwe wari mbere ni ari na ihenya muno no ni ari guoya makinya mungu-ini uguo ndungi na hota kuingira guku nguthu akirugama Peter agioka muhitukite o mundu na mathina make wega wake Peter agioka hitukite uyu waguo yoha akiingira na nikio twagirwo guturania turi ithuothe nigetha ma weakness makahumbiranaga hari uyu aragwo uyu ungi agakaba hari uyu anorimu uyu akohiga hari uyu ahutha uyu akarituha tondu mukire-ini Johana okite oguo no akinya haria agecire ingiguthwo ni aria maramurutire kehera Peter agioka hitukite wa agithie akiona matama akiona kweri ndariho amwethaga runo-ini tada akiona ndariho kiuma kira Johana basi uguo Magdalena uga ntaguo mundu ndari haha tuthie Galili tondu ng'ondu ni cioi mugambo wa muriithi na riria mehingirire nyumba bado trust Magdalena ni maracire ta gukora kiruta wira na ici aria maire mwiri amacokaniriria handu moke manyitwo to ni methagwo niro monire mwathani arugama mbere yao akimera kiugo kimwe giai na thayu ndahoya mwathani aheherere ngoro ya mundu na thayu haha agie na thayu ni giai thayu ona nyumwe mucie ndauga giai na thayu o situation ire oragerera gia na thayu thiare wake na muthegi irogirio makuke irotumwo makuke arokureithia ngurumo iria imai me muoyo ona kuria kwenye kinduru arokumenyerera Ngai witu no ni hari thina umwe focus. I'm teaching about focus. Atumia mwene ndi mwendaga muno na ringi ngamumena muno no muthereke ndi mwende kindi mwende tu tondu ndamumenete iyo no niri ndamenete last week ke wiki ino ndi mwende haha mwathani anyitwo nigetha akabo na thutha wa kumera na Isaya ni andikite ati ote kaburi kembere ya mukamuri guoya niguo akirire ni ahorirwo mitunda ni undu witu ni twamwonire muhuthie ona mumene ona gathuka githithi ndari wa kwendeka na ni tondu wa mitunda yake ri ni turi honagio Isaya ni aritie ni arathite horo wa gukua gwake we mwene ni augire ni aguthie mutharabai-ini no hari ndo matanyite few especially men to gukaiguithia mundurume mwe toyo ahonoke ma mundurume tu utiri wira muritu tocio tondu arume ni mari ciuria nyingi muno meyuragia tondu mundurume kiongo geke ko kigaitwo uguo reke nguthomithie hanini kigairwo haha ni Ngai na gatagati gikoragwo na hemisphere igire right hemisphere and left hemisphere haha gatagati heto mikiha tuingi muno thousands and thousands
twitagwo corpus callosum na kiongo kiu kifomekaga thiini wa nyina wa mundu kuma wiki 12 nginya wiki 26 he hormonal bath ikikaga igathambia brain iyo hormonal bath iyo guthambia hormones tonyamu tu twamikihe tu twarume tugatwika ngato ingi muno tuka decrease in color and in number kogo mundurume akagĩa na thĩna wa gwĩciria na matombo meri tombo wa left ukaneneha wa right ugashrink ndahotaga gwĩciria na matombo meri simultaneously ndangĩ multitask mundurume eciragia rita rĩmwe na tombo ũyũ nĩguo twĩtaga intuitive kana emotional ogutuma uigue thaka na orire na nikiona mundurume no mũre mamu wao ni akuire ũmũthĩ akarĩra Thursday thaige gakinya hakiri-inĩ thaige gakinya gũscanwo nĩ ya left nikiona mundurume ona ngĩhoyo kĩndũ nĩ cokora harĩa nĩ kũrumarumaga anko hera nugu no mutumia brain yake o ũrĩa yombirwo ndĩkagwo hamwe na bathio raseo ya kuringa mwena ũyũ no ũrĩa in color and in number and in size. That's why they multitask. Mũndũrũme akĩhũrĩra mũcumarĩ handũ nginya maitho na matũ na iromo na magego iko mũcumarĩ-inĩ ũcio andũ kĩmwarĩria ona angĩtwarithia ngari akore handũ he tũmarima na mũkũrĩa ga story ũiguaga akira aroge tũmarima. That's man for you. Agĩthoma ngathĩti ndangĩrĩa ona irio nĩ ihoragĩra hau no mũtumia no arute mawĩra ta itinga ũkoraga nĩ araruga na nĩ ararĩa irigo na nĩ arongithia na nĩ araria maũndũ mana maũndũ mana areka hamwe nĩ arongwo nĩ araruga nĩ ararĩa na nĩ araria na no arokĩra na mwana ũguo akeheria indo na kwagĩa ageni agokĩra nyitĩire mwana haha agathondeka gĩtĩ na agacoka irio-inĩ nyitĩte mwana ũguo mũndũ ndangĩhota. So focus. Most of the cases women are focused. No mũthĩ arũme no nyende pastor Miroge tũnjirie gũtuĩka andũ focused tondũ without being focused you lose, you'll die prematurely. Focused people eventually get to be successful. Focused. Uso mtu yumba hivi. Ona kuhonoka ine aromene struggle. Ona taru arome aria maranyono na arendera hunjeria goko maikaire thina aria maranyonya TV-ini. Kore mandoraga nginya makandora na tha. Ngai nikikigiaga uyu. Mokano nyina no au ile kuyu mwana ke uyu nginya magatheka ati au mire ko koja thuria yakuru no atumia othe haria mari marauga amen tondu they are focused no ria ndiroiga though sometimes gokoro eme focused agia on sleepari tondu matiri mithingi to mutumia arabatara muigu etha ni ahika omuiguithie thatu murera mutumia ucio ngwaku akuhuraga mwere nduagagirwo cati ibungo kiuragio kimumara kimwana kiongana hindi kiandekereria ndamenya no mwangi wa yangira-ini tuma nake kindeithia kukiria ngita ndetitie wa mbũira ndani nekio ngwa mbũri 99 Kurasirie muhiki ugoka ugatuĩrwo cati ibungo nyoguo ituĩtwo ndamena no maina baba tuma nake na mwangi wa yangira-ini nĩ ũndũ wa gũkuĩra tha akũra sawa basi no ũgĩũke sawa basi kagwakwa ndũkahũrwo nĩ mũndũ na ũke nginya na ibungo icio ndue na cati icio nĩ ngũcokia
Bada data yakwa. Heja bada data yakwa yaga mathiko-inĩ ikagũra mbica cia paparazzi ici mahũraga magacurĩria andũ. Yagũra igoka na igakora mũndũ ta Eunice. Mura single rĩu mĩaka 2. Na ndatigirwo na ciana. Mutumia akwa nĩ gũkua kwi. Mutumia akamaka hoya gũtigina ciana cigana. Kamwe kena mĩaka 8 kau kangĩna na araria Kĩnyĩrĩ. Tagwo nyina wa Sada. Ikaruta mbica. Kamuonie cia mathiko. Na nĩ mathiko marang'ata. Atumia be focused. Tuna harĩa ndamwĩra mwĩ focused. Akonio mathiko mbica ĩkoretwo rang'ata. Akahika. The following day magathii rang'ata kũigĩrĩra mahũa mbere-inĩ ya mũiru. Ta imagine arome ma Gai arome nĩ nyamũ nĩkwaria ciaragia tondũ nĩ niĩ ndoigire ikĩugire arome nĩ njegeni kengwĩre. Ta imagine magacukara ng'ata matatũ mũhikie na mahũa boy tona ndĩrĩ na kuru ĩgathiĩ mbere rorete kaburi ũguo kana karoneka ta kena mĩaka kamũra ndingĩhamenya wega tondũ nĩgũthikana ngĩtwo no rĩu nĩgũthikana ngĩtwo ndingĩharomia wega ndirahatheria no tũkũhona mathiruka tũburi mathiruka ai mathirie nginya mũtharaba makaigĩrĩra mahũa mũhiki ũyũ akarĩra kamũra ndũkamake. I'll take care of you and your kids. I'll be there for them. Na mutumia Nyĩrĩ. Thutha wa wiki mama agoka ũrĩa wakuire. Ndirakũra mũthenya ũcio nĩguo mũhiki ainaga ũrĩa wathire nĩ aroka. Aiyũrĩtio thũngũri. To kũrĩ andũ a Buroti makao marĩ akinyia ũhoro. Makunyire mũtambo rware. Gũkũ andũ nĩ mokire angĩ. Mama agũraga turaki karati na track suit na tũratũ twa raba na gloves. Ndĩrenda gũkũbundithia ũhoro wa focus. Mũtumia ndabatara kũhunjĩrio mũno. Hanini tu. No rĩrĩ nginya crusade. Cothereria Jesu mũtĩ-inĩ. Ekĩrĩtwo thũmbĩ ya mĩigua na ĩkahũrĩrwo. Tumakaga Ngai. Iboko 39 nguo gatarũkango nguo. Nĩ mũtharaba-inĩ matirĩ na tha. Kĩhoro itĩmochua ũkagomoga mwana wene. Anyota andũ mamũhe maĩ makĩmũkundia thiki mamũrage. Ngai hĩndĩ marakunya noguo wa Jeni mamũrage. Nekirwo guo wothe nĩ ũndũ waku na niĩ. Na igana mekwenda kũhonoka atumia thoko yothe. Thoko ng'ima. Tuthiĩ wa Joithi. Tuthiĩ. Tukomererie mwana ũcio. Tuthiĩ wa Mĩrĩ. Tukomererie mwana ũcio. Mwana ũcio akĩrĩ o ta ũrĩa waku. No ta mwangi waku. No ta mwangi waku nĩ tũthiĩ. Na nĩkĩo wonaga andũ acio kwagĩa gathĩna. Kwagĩa maĩ iria-inĩ. Maĩ mathingitha gatarũ. Nĩ wa mbere kũnegena. Nĩ wa mbere gũthama. Na nĩo maugaga ĩno nĩ ngoma. To mati mũgambo wa mũrĩithi. Nĩkĩo megũgĩtũra metagwo church on the run. Matũra mateng'eraga. Hawana mzingi ule. But today tacũthĩrĩria ibita. His love for Jesus. Wendo rĩendete Jesu naguo. Tiga nĩ mathĩna ma ũmũndũ. This man was serious. Tondũ kũririkana nĩ oririo nĩ Mwathani Simon wa Jona. Agĩtĩka nĩ ũnyendete. Akiuga nĩ ngwendete. Icoke hũra raudi agĩcoka. Simon wa Jona nĩ ũnyendete. Akiuga nĩ ngwendete Mwathani. Mwathani agĩthiĩ.
akiona gaca gicoka Simon wa Jona ni unyendete niguo ndirakuria Petro akihiukirwo akiuga ona wewe ni uwe ona ni uwe ni joy ni unyendete sawa ngothie ndeithagia tugondu twakwa ta imagine na ndaramutigira tabite kumuria gatatu muthenya uria athia kunyitwo mwathani kimera thaa ni iroka iria inyuothe muri hunduka mundige thaa ni iroka mundige na we Simon ni nguhoeire tondu ngoma ni ahoete rutha iguru riaku akuthunguthie ta ngano gitaruru-ini no ni nguhoeire ndukae kugwa ona wathunguthio ndukagwe remain focused tondu ririkane ng'ondu niwe wina cio ng'ondu yenda guthindirathi no ndeithia iria ciko kanako iria cima iria ci Jerusalemu ire Somalia ciothe ona iria cire Ukraine no ciaku fitake kama akemura mwathani ayothe nimegugutiga no ni ndingigutiga ndikorwo nawe nginya ndagika muthia mwathani agicoka he fitake mura ngoko itana kugari ugukorwo unganite maita matatu ngoko itana kuga na nginya riria anyitirwo let me tell you everybody ran away andu acio kiothe ni moire no hari andu manganagia muno focus